Yes, kwerwo atia murata wakwa wi mwega. Ithuĩ tũrĩega mũno twĩ haha twĩna director na Kamori na nĩ tuoka haha mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩ haha ndũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩno ya kwendia mĩgũnda Tayari Lands and Housing. Karibuni sana sana na nĩ nyendaga kũgathĩrĩria kambuni ĩno hanini nĩ ũndũ wa kũrĩa tumanĩtie na inyuĩ. Nĩ mĩaka makĩria ma mĩaka 3 rĩu tũkoretwo twĩ hamwe tũthiĩte wega na Ngai agatũteithia tũkagĩa na customer aitũ gũkũ mũgakorwo mũkĩmacabu wega mũno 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 magakenio nĩ inyuĩ mũkamenderia broti kũndũ ngũrani Matu, Juja, Joska na Nyuki kũu guothe na tũtirĩ twakorwo na complain ona ĩmwe. Atĩ customer akauga atĩ anga kũrathire kũrekire kũrekĩka aca tũtirĩ twaigua na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno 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 na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga kambuni ĩgĩe na nĩ credibility kana nĩ kĩ? Nĩwaigua ndĩ mũkũrinũ mũthomi nĩguo ũtũmaga kambuni ĩhokeke kuona atĩ no actually ngwĩciria ona nĩ tũkoragwo na referral nyingĩ mũno mũno mũndũ wa kuga niĩ ndagũrire broti na kambuni ĩno ya Tayari ũguo ona niĩ no ngwĩre ũgũre nao na thaa ici ndĩ na ma ona mũndũ wothe wanagũra broti na kambuni ĩno ona angĩtũma mũrata wake ndangĩconoka na ndangĩkorwo ena thĩna o wothe tondũ nĩ aramenya kũndũ kũu ndamũtũma agũthiĩ enderio broti kana mũgũnda na aheo title. Ũguo nĩ nyendaga kuga ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũratwĩrorera rita rĩa mbere ndũkanaigue wĩna thĩna kana wĩna guoya kũigithia na kambuni ya Tayari Lands and Housing. Tũkwendagĩria broti ci kũndũ kwega kana mĩgũnda ĩ kũndũ kwega na mĩgũnda ĩna title. Karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ nĩtuoka haha twĩna Kamori na director na nĩ ngwenda tũkĩambe tũgeithio nĩyo twambĩre na Kamori atũgeithie na twĩre hĩndĩ ĩyo gĩtũtiarĩ na Kamori by the way rĩu nĩ agũtwĩra kũrĩa ũrĩire na atũrutĩre ũira wa ngoro yake tũmenye kana nĩ agĩtithĩtie kana no arathiĩ na rũgendo rũgendo no ndĩrathiĩ naruo na mbere na arĩa marathiĩ na arĩa rũgendo na matire no ngũrĩkia. Aya, serious. Very serious basi. Ngĩambe njoe mweke ũyũ Saimo K. Ĩĩ nĩguo. Ngeithie eroreria yaku a TV. Ĩĩ nĩguo. Na rĩu ĩno nĩ ĩratuĩkire Saimo K TV official. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ona customer akwa mahũragĩra makanjĩra manjĩraga nĩ tũkuona TV-inĩ. Oh. Rĩu nĩguo ndĩracokire kũmenya. Ĩĩ nĩguo. Nĩ tũraimire rĩu tũroka gĩkĩro gĩa TV. Of course, yes. Ndĩmageithie nĩguo na ndĩmacokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũguo matũnyitire guoko. Ĩĩ nĩguo. Twamarehera indo magoka makagũra na ihenya na ithuĩ Ngai nĩ atũteithĩtie nĩguo ũrĩa wothe twamereire nĩ tũhingagia. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Na harĩa hangĩgĩa kahitirabu onokorwo hatigĩaga no tũkaga tũkaria nao. Ĩĩ nĩguo. Rĩngĩ ta ithuĩ ĩngĩcererwo kidogo nĩ tũgũ communicate na nĩ matũkenetie tondũ nao nĩ maiguaga na ceima magakĩgĩra. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ĩni. Okay, thank you mũno mũno. Na nĩ njũĩ title andũ nĩ mahetwo title na gũtirĩ mũndũ ũngĩ complain nĩ ũndũ wa title rĩu ĩtiguo na mũndũ ũtagĩrĩte title one agĩre kũrĩa wobici kana ahũre thimũ na no ũngĩaheana namba Kamori tondũ rĩngĩ no kwĩciria he title ciumĩte na andũ matiũĩ nĩguo nĩguo nĩgetha andũ mamenye arĩa matagĩrĩte kũrĩa mangĩcigĩra na namba ĩrĩa mangĩhũra na angĩkorwo mũndũ e diaspora rĩ nĩ to agĩ communicate nawe. Ĩĩ akwĩna title nyingĩ mũno obici andũ aya makĩgũra mĩgũnda rĩ nĩ tũmeraga title ĩgũikara mĩeri 2. Ĩĩ nĩguo. No hena project tũrahũrire 2 director araruta title gabere. Ĩĩ nĩguo. Koguo andũ aingĩ ona twamatũmĩra title ciao rĩ ngwĩciria nĩ ũndũ wa harĩa maretereire rĩ cioka gabere rĩ andũ aingĩ mũno matiyĩrĩte. Koguo no ngwĩre we ũratuona hau mũndũ ũtaiyĩrĩte title no atũcerere kũrĩa obici tũkoragwo kũrĩa Thĩka area ĩyo mũno yũĩkaine Gatitũ. Nĩguo. No mũndũ akiuma Nairobi igaga igĩrwo stage ĩtagwo Cravers stage. Waigĩrwo Cravers nĩ ũkuona Shell petrol station. Wĩ hau Shell petrol station he building ya rangi wa brown ĩtagwo Mco Plaza. Tũkoragwo kũu ngoroba ya 3 room 302. Koguo we ũtaiyĩrĩte title ndĩmere title cia Kabati 1 Kabati view 2 nĩ ciaimire cia Kithioko nĩ ciaimire. Koguo we wĩ hau na hihi rĩngĩ ndũramenyete title yaku nĩ nyumu ũka woe title yaku. Nake ũrĩa wĩ kũraihu no ahũrĩre thimũ namba itũ no ĩrĩa hũthũ 0715 99 9909. Ahũrĩre tũbangane ũrĩa taitũ ĩgũtũmĩrwo ĩmũkinyĩre harĩa arĩ. Yes. Asante sana. Thank you muno Kamori. Na nĩ ũndũ wa ũguo ũgĩtwaranaga na andũ aya. So director, karibu sana. Asante sana. Rĩu ndũkĩgeithie eroreri aitũ. Yes. Mbere ya ndĩmageithĩtie no hau tũkuongerera. He project igĩrĩ tũtarutĩire taitũ. Okay. Matikakĩigue magĩre. Na acio no nĩ marakĩmenya mahinda mao tũtirĩkĩtie. Okay. Ici igĩrĩ tũrekire cia mũico na ĩmwe nĩyo tũrakorirwo twarĩkia. Koguo acio taitũ ciao rĩ, nĩguo mahinda mao magĩũka gũkinya rĩ, tũgũkorwo tweka atĩa? Twamarĩkĩria. Nĩguo. Rĩu nĩ kũgeithia andũ aya aitũ Saimo. Nĩguo. Nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte nao mũno mũno wega mũno. Biũ. Na Ngai agathiĩ atũtongoretie. Nao tũgathiĩ tũkĩgĩaga na kĩndũ twĩtaga working relation. Nĩguo. Tũkagĩa na njega mũno. Atĩ andũ aya rĩu ona rĩmwe to maũndũ ma mĩgũnda. Nĩguo. Nĩho menyaga nĩ mwagĩire na relationship. Nĩguo. To ũhoro wa mĩgũnda. Rĩu ona kwĩ ũngĩ wĩrĩga kũhũrĩra arahoya cia mĩciĩ. Ũmũtare. Nĩkĩ kũrathiĩte na mbere? Ngwĩciria no mĩciĩ ũrĩa ritũhaga. Au. Ndamwĩra icio ndiũhĩgĩrĩire mũno. O ndingĩkĩagwo ciugo igĩrĩ. Rĩu ũyũ rĩu nĩguo menyaga nĩ mweka atĩa, nĩ mũingĩranirwo na andũ. Nĩguo. Koguo tũgakenerera mũno Saimo. Nĩ tondũ wa ũguo Ngai athiĩte atũtwarithĩtie. Nĩguo. Tũgakorwo tũtirĩ na complaints cia andũ maraiga taitũ ciao kĩ tũhĩngĩcire gũkũ, watwĩrire ũũ kana watũgathĩrĩirie ũũ, no twathiĩ site tiguo ĩhana. Nĩma nĩma. Twĩraga andũ ũrĩa gũgĩkĩte atĩa? Kũhana. Kũhana. Nĩguo. Koguo nĩ tũkenete mũno, na makĩria tũgakenera Ngai nĩ ũndũ wa kũiga andũ aya marĩega ũgima wa mwĩrĩ na magagĩkorwo magĩkĩigithia hamwe na ithuĩ. Koguo twĩna gĩkeno mũno Saimo. Nĩguo. Na tũkamacokeria Ngai ngatho mũno, tũkera Ngai athiĩ amarathimĩte nĩgetha tũthiĩ tũtwaranĩte. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Asante sana. Yes. Yes, thank you mũno director. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka mwena wa Juja. Yeah. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuokĩte kũndũ gũkũ. Hi, ona gũtiahanaga ũguo. Warĩ haha nawe. Ndiakĩmaka rĩu. Kĩarĩ kĩwerũ. Na rĩu o ũrĩa mwerĩire andũ by the way, nĩ ndĩrona ũndũ ũyũ no ũthiĩte na mbere. Na nĩ twamerire nĩ tũrĩikaraga tũkĩma-update-aga. Actually ona nĩ ndĩrakoretwo itakwanĩrĩra mũgũnda ũyũ gwa kahinda. Tondũ nĩ ndĩrendaga andũ mambe mone. Ũguo tayari yamerire nĩguo. Mũkĩmera mũramakĩra project ya kĩrorerwo haha mũirige hekĩrwo gate ya kĩrorerwo na thaa ici ndarora mũgũnda ũyũ rĩu harĩa ũkinyĩte ngwĩciria 70% nĩ mũhũrĩte 70% tũtigĩtie o ta 30% na ndĩrenda rĩu nĩgetha tuonie andũ aya nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi mahũrĩte thimũ, nĩ ũndũ wa andũ arĩa magũrĩte, nĩ kũrĩ andũ magũrĩte na matirĩ gũkũ na no mende kuona project ĩno harĩa ĩkinyĩte. Na director rĩu nĩ ngwenda ũtũtarĩrie nĩgetha tũmenye atĩ no tũrathiĩ na mbere. Ĩtiguo? Yes, yes. Saimo, ũndũ wa mbere nĩguo hĩndĩ ĩrĩa twokire nawe gũkũ ngwĩciria gwakoretwo kwaura mbura ĩrĩa yarĩ nene. By the way, na mbura ĩyo yarĩ nene yokire nginya ĩgĩthũkia bara ĩno. Na nĩguo ndona rĩu yagĩrĩte kuma kũrĩa nĩguo nginya gũka haha harĩ na marima manene mũno tondũ nĩ ndirikanaga ona ngari twatigire kũrĩa. Nĩguo. Ũndũ wa mbere Saimo warĩ gũthondeka bara ĩno. Na ona tũkwĩre ona bara ĩno ti itũ, ya thirikari. Okay. Nĩ inyuĩ mũrathondekire ĩno? No, rora Saimo rĩu ũrĩa ĩhana. Producer nĩ ũronania bara ĩyo ũrĩa ĩhana? Bara ĩyo nĩ ithuĩ twekire atĩa? Mũthondekete? Twathondeka nginya tuoka nginya haha. Nginya haha itũ. Nĩguo nĩguo. Tuoka haha itũ. Saimo rĩrĩa twarĩ haha. Nĩwatigĩte gũkũ kũhana werũ ũyũ. Nĩguo. Twahanaga atĩa? Nĩguo nĩguo. Na tũgĩkwĩra hĩndĩ ciothe nĩ tũrĩũkaga kũ make progress report. Nĩguo nĩguo. Na rĩu progress report Saimo rĩ, rũrũ nĩ rũthingo. Rũrũ nĩ rũthingo. Nĩwona? Nĩguo. Rũthingo rũrũ rwitũ rĩ, rwĩ 70% complete. Yes, I can see. Koguo rĩrakwĩra kahinda ka mweri ũngĩ rĩ Saimo rĩ, ithuĩ tũgũkorwo Ngai atũteithie tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria rũthingo rũrĩkũ? Tũkorwo twarĩkĩrĩria rũthingo rũrũ. Nĩguo. Saimo ũgĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, gũkũ tũtiarĩ maĩ. Gũtiarĩ maĩ by the way. Nĩruo rwakĩte rũthingo rũrũ. Maĩ macio nĩmo makĩte rũthingo rũrũ. Na nĩguo tũgwĩthamba moko hau na tũkunde tũmaĩ hau. Ĩĩ nĩguo. Me kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Kũndũ gũkũ. Saimo ũndũ ũcio ũngĩ twakwĩrire nĩ ũhoro wa thitima. Na tũgĩkwĩra thitima nĩ weno. Ĩno haha. Ĩĩ nĩguo. Nĩ weno. No ndĩingĩrĩte mũgũnda-inĩ witũ bi. Mũtigũithĩtie. Ĩĩ. Na rĩrĩa tũrathire kwaria na Kenya Power. Ĩĩ. Kenya Power ĩratwĩra inyuĩ hau hanyu. Ĩĩ. Tũtingĩmũhe single phase. Okay. Ĩrĩa tũtingĩgucia. Okay. Tũrenda mwĩkĩre transformer. Oh. Andũ anyu othe meke atĩa? Makorwo na transformer. Mwaki. Okay, okay. We are on course. Ĩĩ nĩguo. Nĩ twambĩrĩirie. Andũ a Kenya Power mararĩ haha. Ĩĩ nĩguo. Marekire design ya thitima ĩyo. Nĩguo. Ĩroka na ĩraingĩrio gũkũ. Okay. Koguo twetereire matũhe quotation. Ĩĩ. Tũrĩhĩre. Nĩguo. Saimo mwaki witũ wa three phase ũkorwo wĩ handũ harĩkũ? Haha. Koguo andũ arĩa othe megũkorwo me thĩinĩ wa estate ĩno Saimo. Nĩguo. Megũkorwo nginya mena mwaki. Mwaki wa kũigana na ti ũrĩa atĩ wa gwetherera kana atĩ meranage nĩ tũnyitane na aya anga na aya na aya tũgĩe transformer ya ĩgũkorwo ha? O hau. Mwaki wao gũkorwo wĩ kũndũ kũrĩkũ? Wĩ kũndũ gũkũ. Na rĩu Saimo nĩ wonete ti ng'ano ithuĩ tũheanaga. Ĩĩ nĩma nĩma. Twakwĩra nĩ tũgwĩka rĩngĩ nĩ tũgĩthiaga rĩmwe kahora kidogo. Nĩguo. No nĩ tũhinge. Slow but sure. Slow but sure. Nĩguo. Saimo kũndũ gũkũ tũrakwĩrire. Nĩguo. Nĩ tũgũthondeka tũbara tũtũ twa thĩinĩ. Nĩguo nĩguo. Na rĩu wona tũtingĩkĩamba gũthondeka tũtarĩkĩtie rũthingo. Rũthingo. Tondũ twarĩkia rũthingo rĩ, nĩ kũrĩ ona marori megũgĩkorwo makĩingĩra. Ĩĩ nĩguo makĩtwaraga kĩrĩa. Ĩĩ nĩguo. Coke tũthũkie wĩra ũrĩkũ? Ĩĩ nĩguo nĩguo. Tũthũkie wĩra ũcio. On top of that, Saimo gũkũ nĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo beautification. Beautification. Hey, nginya beauty. Ĩĩ. Na Saimo ũmenye andũ aya aitũ a gũkũ nĩ tũmatigĩire kĩwanja kĩ harĩa. Ĩhĩ, nĩ ndaririkana ũkĩnjĩra. Igaga gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtigĩra andũ aya othe matarĩ na kĩwanja gĩa ciana gĩa gũthaka na kũhurũka. Nĩguo nĩguo. Koguo kĩwanja kĩu onakĩo nĩ gĩgwĩkwo beautification. Kĩgĩe na tũmĩtĩ twega twa kũhorera atĩ ona wĩ mũciĩ ona gabuku gaku no gũthiĩ gũthomera hau. In future rĩrĩa kũrĩgĩakwo no twake ta mĩcuha ya ciana igakorwo na mĩcuha hau igakena atĩ ciana icio ciĩ kũu ciĩ thĩinĩ wa itũũra rĩmwe na cikũre hamwe. Na nĩũĩ nginya twana twĩ hamwe Saimo nĩ tũkũraga na gakohĩga na ihenya. Ĩni mũno nĩ ũndũ wa gũthaka kũu gatarĩ kĩo ciana ithiaga thukuru. Ĩni tondũ gũkora aya ũrĩa marathomithio rĩ nĩ marehe ũgĩ ũcio haha matukania. Ĩĩ. Rĩu tũkageria gũthondeka kĩndũ twĩtaga community. Community. Thĩinĩ wa kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Gũkũ. Nĩguo. Na Saimo twĩ on course. Nĩguo. Na ndĩrakwĩra by mwaka ũyũ tũgĩũka kũhinga Saimo. Ĩĩ nĩguo. Estate ĩno maũndũ tũrĩa tuothe tũrenda gwĩka. Nĩguo. Nĩ tũgũkorwo twĩkĩte atĩa? Tũrĩkĩtie. Nĩguo. Saimo nĩ tugĩte gũkũ gũkĩrĩ andũ maigaga nĩ kũrĩ hiti no hiti ko mũrĩmũ ĩrĩkũ. Oh, tiguo gũkũ rĩu rĩ. Ta rĩu gũkũ ona tondũ gate nĩ ĩgũgĩakwo rĩ. Itikaingĩrĩra kũ. Ndĩragĩkwĩra ona nĩ gũgĩkorwo ciĩkuo. Ĩĩ. Ta rora gate nĩ tũgũgĩthondeka ndũgathiĩ. Na nĩ kũrĩ hihi mũndũ ũngĩona rũgiri rũrũ eciria rũgũikara ũguo. Aca. Ĩĩ. Ĩĩ rĩu ĩno akĩrĩ kwambĩrĩria. Rũgiri tũgũgĩũka twĩkĩre caps rain cap gũkũ tũrũhake rangi tũrũgemie gũkũ nja kũhandwo tũhũa twĩkĩrĩre tũmahũa karia ka mahũa ũguo Saimo. Nĩguo. Gũkũ gwĩ kũndũ very smart. Na gate thaka haigwo security. Ĩĩ security kũu na ndũkariganĩrwo ona kamera nĩ tũgwĩkĩra CCTV. CCTV. Koguo twana twaku twĩ kũu. Nĩguo. Ona gũkorwo gwĩ kaũndũ kwĩ mũndũ ũingĩrire gwaku tũrĩcoka hau ngĩ ona aumĩte kũrĩ twango wa gũkũ. Ĩĩ no agĩũkaga agetua ũkona mũndũ nĩ ekire atĩ tũkũmuona security-inĩ rĩkũ. No ngwĩre Saimo o gũkũ gwĩ security ona security ĩyo tũrĩ onayo thaa ici tondũ no tũkĩrakĩ operate no rĩu tũkũmĩ transform gĩtuĩke a very professional. Okay. Ĩĩ nĩguo ya kũrangĩra estate njega. Rĩu haha wanjĩra nĩ harĩa tondũ rĩu niĩ gũkũ niĩ ndĩrona ta ingĩaka nĩ harĩa andũ aitũ moka marĩambaga kwandĩkithia marĩtwa haha. Ĩĩ haha ĩĩ ndathiĩ kuona reke twambe tũmũhũrĩre thimũ tũmenye. Hello, ona ũngĩgĩkorwo wĩna auction ũragũteng'eria rĩ Ndangĩingĩra. Acha. Nĩguo nĩguo. Rĩu kũndũ ta gũkũ nĩ kwega tondũ wa rĩrĩ, ona ũngĩgũra mburoti yaku rĩ, ti kũrĩa atĩ ugaga atĩ mwambe mwetanĩrĩre. Aca. Gũkũ nĩ ũgwaka na ũmenye tondũ wĩna security haha. Ũgũka na wĩikare wega gũkũ. No thakage gũkũ na ciana ciaku wega. Wow, this is very nice. Rĩu he mũndũ ũmwe wĩ America na nĩndĩrakwĩrĩte. Anjĩrĩte atĩrĩrĩ, ĩkiai rũgiri rũu, mũnengere tũya tũtatũ. Okay. Ndĩna arata akwa tũkoragwo gakundi. Ithuĩ tũrenda gũka twambĩtie kĩ? Oh. Mwako. Okay. Tũnyũmba hau. Ehe. Andũ acio mambĩrĩrie gwĩka atĩa? Ĩ nĩguo. No ningĩ Saimo ata ũyũ nĩ mũciĩ ũikaragwo. Ĩ nĩguo. Iria nĩ nyũmba cia harĩa cikaragwo. Nĩguo. Ĩrĩa nĩ estate yakĩtwo nĩ kambuni ĩngĩ. Ehe. Cikaragwo. Nĩguo. Aya nĩ andũ maraka gũkũ next to us. Saimo ĩno nĩ thukuru. Na ĩtagwo Faith Premier. Na kĩrĩa director ũndũ ũngĩ ũrariganĩrwo rĩ, nĩ atĩ kambuni iria ciothe cirendia mburoti haha cirendia ci estate. Ĩ estate. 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 Ĩ. Ona nyonaga in future Saimo. Ehe. Ta gũkũ guothe tũgabindwo kũgĩa ĩ gate harĩa. Ĩ. Akĩrĩ guo. Tondũ aya othe nĩ ma estate mekĩte atĩa? Ĩ nĩguo. Kũndũ gũkũ ĩno nĩyo Karen ya Juja Saimo. Ũguo nawe ndona ũgĩthamĩra na gũkũ. Ĩ na ni ndingĩaga gwĩka atĩa o kaũndũ. Ĩ nĩguo. Ĩ. Tondũ kũndũ gũkũ Saimo nĩ kũndũ gũthaka mũno, nĩ kũndũ kũhoreru. Kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, ndũĩ kũndũ gũtarĩ kũra develop. Nĩguo. Kwĩ andũ matahingũkaga maitho makona ũrĩa kĩ? Ĩ nĩguo. Kũhana. No generally Saimo, kuma rĩrĩa twĩrĩgaine na tũkwĩra mũndũ athiĩ video-inĩ arore. Ona ndigũgĩkĩra tũ video hau. Ĩni. Ĩni. Arore rĩu. Ĩ. Agĩtwĩre Dithemba gũgũgĩkorwo gũgakorwo kũhana atĩa. Na tokorwo mũndũ areciria kuma Juja nĩ kilomita 20 gũka haha. Aca Saimo. Haha na ithe ti kilomita, nĩ kilomita cigana kuma haha Juja director? Kuma Juja tũciĩte mũgwanja. Kilomita mũgwanja. Mũgwanja. No ũmenye ĩrĩa nĩ rami. Ĩrĩa nĩ rami. Haha ũingĩraga 1.5 kilomita. Yes. Kũingĩra site. Na nĩ bara njega biũ. biũ. Nĩwona bara. Ĩ nĩguo. Yes yes. Ũguo no kilomita 5 kuma Juja. Haha naho ũingĩre kilomita 1.5 ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ. Ngwĩre gathiri kangĩ. Wona area ĩno. Ehe. Kware ciĩna gũkũ kĩanda. Okay. Mũndũ ũraka. Ndũngĩenderio mahiga ũndũ ũmwe na mũndũ ũragũra kũrĩa Ruiru. Oh. Ona mahiga mau matingĩraga wĩ mburi. Okay, okay. Wona makĩrĩ o gũkũ. Ũguo no kũguthũkia haha. Ũkahota gwaka na ihe. Ĩ. Ũgakahota gwaka na ihenya. Okay. Koguo Saimo, gũkũ nĩ kũndũ very ideal. Kũndũ gũkũ nĩ ũrona ũrĩa kũrakũra Saimo. Koguo tũkera andũ. Nĩguo. Mateng'ere. Ici itigarĩte. Nĩguo. Matikae gwĩka atĩa? Ndakwĩra. Kũhĩtũkĩrĩrwo. Na rĩu kwĩ amwe manjĩra, ai we director atwĩra kaĩ na tũtirĩ tũrona ona kĩrehete gatinga ga gũkĩambĩrĩria. Ĩ ũyũ mwako ndakwĩra. Ĩ. Rĩu twĩ 70%. Nĩguo nĩguo. Yes, na tũtigagĩikare harĩa nja andũ magĩcirie atĩ no korwo twĩna mburoti igĩrĩ tũrametĩra mone mũgũnda ũyũ nĩ mũnene. Nĩguo. Producer ndiũĩ kana nĩ ũkũhota kuoya rũthingo rũu ũguo ũndũ ũngĩrũpani wega nginya kũrĩa mũgũnda ũcio ũkinyĩte. Nĩguo tũkiuga nĩ estate andũ mamenye ũrĩa tũrauga. Nĩ woya wega? Nĩ ũroneka? Mũgũnda ũyũ nĩ mũnene mũno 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 mũno. Mũgũnda ũyũ nĩ ĩka cigana director? Gũkũ kwĩna makĩria ya ĩka 20. Makĩria ya ĩka. We! Acres. Ĩ. Na nĩguo twakwĩra Saimo. Ĩ. 3/4. Director nĩraiguĩka. 3/4 Saimo. Nĩguo. Tũmahete harĩa for amenities. 3/4. 3/4 ĩka. Ĩ. 3/4. 3/4 Saimo. Okay. No na nĩguo rĩu nduĩkaga kambuni ĩno ya tayari no ĩkĩngombere ĩngombere mbeca njoe cieta inya njake tũnyũmba nyenderie andũ. Ĩ Saimo, Saimo hau nĩ handũ tũkũrora. Au ndirĩ na idea. Ĩ na idea njega mũno. Ĩni na maĩ nĩmo maya kamũri. Ĩ maĩ gũkũ Saimo rĩu nĩ mokire. Nĩguo. Na nĩmo tũhũthĩrĩte kinya gwaka rũthingo rũu. Okay. Director yoge moko andũ metĩkie maĩ meho. Aya nginya nĩ mega ma kũnyua. Nĩ maĩ fresh. Okay. Ĩĩ nĩ maĩ o marĩa mũndũ anyuaga e Nairobi. Ĩĩ nĩ maĩ mega mũno. Wow, wow, na thitima rĩu rĩu actually gũkũ nĩkĩ gũtarĩ. Rĩu gũkũ ngwĩciria na mũndũ ona andũ arĩa magũrĩte kũndũ gũkũ rĩ nĩ wega rĩu tũmere mũndũ ambĩrĩrie gwaka. Nĩguo. Ĩtiguo? Tondũ ta rĩu angĩkorwo rũgiri tũtigĩtie like 30% rũkorwo rwĩ rũrĩku na haha hena security 24/7 mũndũ ũcio rĩu nĩ ithe ona ta wake nake ambĩrĩrie gũikara. Nĩguo. Rũgiri rũkiuga nĩ rũrĩke rĩ nake mũciĩ wake ũkorwo warĩka. Ĩtiguo? Kuma harĩa tauga nĩ kilomita 1.5 na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ wanjĩrĩte hena njĩra ĩngĩ haha. Ĩĩ he njĩra nĩ harĩa tũrona Saimo kũrĩa nĩ harĩa twĩtaga High Point. Ĩno nyũmba ici ciĩ haha. Na nĩ handũ hakuhĩ mũno hau. Rĩu he njĩra ĩrĩa ĩngiuma haha ĩthiĩ hutĩtie hau High Point no kwa thaa ici ti accessible. Kuma harĩa High Point nginya haha nĩ ta kilomita cigana? 3? Nĩ 3. Tita nĩ kilomita 3. Haha rami rĩu ĩno nĩ Thika Super Highway. Yes. Nĩguo. Just nyũmba ĩrĩa Saimo rĩ ĩrĩa nene rĩ ũmenye ĩhutĩtie Thika Road. Yes. Nyũmba ĩrĩa rĩu ũingĩraga bara ĩyo nĩ ndeme ĩgakinya nyũmba-inĩ ici cia ngoroba. Okay. Nyũmba ici cia ngoroba kuma hau nginya haha haitũ rĩ nĩ kĩndũ mita 500. Okay. 6 gũka nginya haha haitũ. Bara ĩyo ĩkinyĩte hau. Oh. Rĩu nĩ kũrĩa ĩtarĩ yeka atĩa? Ĩtarĩ yatuĩkania. Yatuĩkania. Okay. Tũĩ nĩ ĩgũtuĩkania rĩu Saimo. Ĩkorwo atĩ mũndũ no aingĩrĩre High Point. Ĩĩ nĩguo. Na kana no ũingĩrĩre Njunjaba. Okay. Wow, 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 wow. Hau akĩrĩ hega mũno mũno tondũ rĩu agĩkorwo kuma haha no just 3 kilometers. No either way hatirĩ bara njũru tondũ ona ĩrĩa ĩna rami. Nĩ rami. Ĩni. Rĩu rĩ Kamori broti ici citinangĩtio no kwa hihe mũndũ ũtonete video ĩngĩ na no nyende rĩu ũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ broti ici mũtinangĩrie wacio bei ĩno ĩno kwa andũ no mecirie broti ici atĩ tũramenderia mirioni 10 tondũ gũkũ ĩno ona he hĩndĩ ndĩrokĩte haha ndĩrehũrithia gathimũ ndĩraigua ũrĩa broti cirauma gũkũ ndĩramaka nginya ndĩrarigwo karĩ mĩgũnda mũheanaga andũ aya kana nĩkĩ. Cina goro. Nĩ service. Okay. Nĩ ngwenda Kamori ũtarĩrie maũndũ macio mothe nĩgetha mũndũ wĩ haha rĩu ndakauge atĩrĩrĩ niĩ ndagire gwaka nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na mũna na mũna. Kambuni ya Tayari ĩ haha ndwagĩrĩirwo gũkaheana gĩtũmi o gĩothe. Kwanza angĩkorwo mama nĩ wĩroragĩra platform ĩno ya Saimo ndwagĩrĩirwo gũkaheana gĩtũmi atĩ niĩ ndagire gwaka ĩ nĩ ũndũ wa kĩna, niĩ ndagire kũgĩa na handũ hakwa ĩ nĩ ũndũ wa kĩna, atĩ ndagire kũgũra Juja ĩ nĩ ũndũ wa niĩ by the way ndĩratũraga njitigĩrĩte broti cia Juja. Hĩ ndiugaga nĩ ihutĩkaga no rĩrĩa rĩu twagĩire na mũgũnda ũyũ angĩiguo ndaiganĩra rĩu. So Kamori rĩu rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku nĩgetha ũgĩtarĩrie andũ aya ũhoro wĩgiĩ bei kĩũguo maũndũ mothe. Rĩu gũkũ Saimo rĩ ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo gated community. Gated community. Nĩ tuona perimeter wall ĩyo nĩ tũkũrĩkia. Ĩĩ nĩguo. Haya already gũkũ nĩ tũtinĩtie ici ũrona nĩ beacons. Okay. Tũgaĩte kĩa gĩa 50 by 100. Oh. Na nĩ twendaga kuga ona mũndũ angĩenda mũnena nene nĩ cia ciake kũnyitithania. Okay. Haya tũtinĩtie 50 by 100 na o kĩa kĩna title. O kĩa kĩna title. Ĩĩ. Ũguo wagũra nĩ kũgarũrĩrwo. Nĩ kũgarũrĩrwo. Okay. Rĩu client arĩa twendeirie gabere nĩ ndĩramenya title ciao nĩ kuma iraima. Okay. Tondũ gũkũ gwitũ tũtietanagĩrĩra. Ĩĩ nĩguo. Nĩ harĩa ũkũrĩkia we kũrĩha mĩeri ĩyo ĩrĩ tũheanaga. Nĩguo. Tũgakũgarũra title yaku. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Then mathogora marĩa ngũmahe gũtirĩ kĩndũ mũndũ ongagĩrĩra. Nĩguo. O icio kũrĩha no cio tũbactĩte kinya thogora wa title. Nĩguo. Koguo ngwĩre nĩ 50 by 100 nĩ kũndũ tũkũrĩkia ũguo othe director atarĩria nĩ tũgũtema bara, nĩ gũkũhandwo mahũa na mĩtĩ, nĩ gũgwĩkĩrwo thitima. Thitima wega. Ĩĩ. Kĩndũ ngwenda gũtĩtĩrithia nĩ atĩ thogora ũrĩa tũramahe thaa ici no ĩrĩa twĩtaga introductory offer. Introductory. Ĩĩ. Okay. Ũguo nĩ cikuongerereka. Ĩĩ, nĩ ikuongerereka Saimo. Saimo tũkĩrĩkia rũthingo rũrũ rĩ thogora ũgakorwo wĩ tofauti. Okay. Tondũ ithuĩ nĩ twendaga arĩa metĩkia mbere. Ĩ mũndũ wetĩkia gabere nake akagũra na gathogora kegega. Gũkũ Saimo ona tawe nĩ njũĩ nĩ ũrangĩtie. Ona customer nĩ moĩ. Ciragũthĩra ndirikwenda kuga no nĩ njũĩ ũtarĩ na inya ciaku rĩ. Ĩĩ gũkũ ndũngĩona. Ndũngĩona. Koguo gwa thaa ici mũndũ ũrĩa ũragũra cash tũramwenderia 2.5. Oho ũrĩa twamendeirie rita rĩa mbere ndũrĩ ũrongerera Kamori na tũtikwamba kuongerera. Tuongerere kĩndũ we. Tũtikwamba kuongerera. Saimo ndoku no ũramahũra hinga. Ĩĩ tondũ wa rĩrĩ ndikũmahũra tondũ wa rĩrĩ twakĩmerĩte nĩ tũkuongerera tuoka haha rĩngĩ. Ke twambe tũmahe ona ofa ĩyo. Na ithuĩ tũkorwo twarĩkia karũthingo gaka. We nĩ mũmatetagĩra mũno. Nĩguo. Nĩ wega. Koguo for cash buyers nĩ 2.5. 2.5. Nĩguo. Wa installment nĩ 2.8. 2.8. Okay. No wa installment nĩ tugaga wĩna mirioni ĩmwe no twambie thabarĩ. Wĩna mirioni ĩmwe. Ũguo njige gĩakwa o ũguo. Next year ngendia. Saimo. Mirioni 4. Gũkũ ndakwĩra kwĩ andũ mekũgũra ũyũ 2.5. Okay. Na rĩngĩ within the next year no akendia na akendia kuma inya kwambata. Ha tiho ngũkĩendaga nĩguo rĩu nĩwona korwo nĩ muongerera. Ningĩona baida hau. Endie gaku. Aceterera. Terera kahutie narĩ inya. Okay. Ĩni. Hau nĩ hega. Na ngwĩciria ofa ĩyo mwaheana rĩ kana mbei tu ĩyo ona nĩ ofa actually. Nĩ ofa. Niĩ korwo no njuge ma cia ici ciĩna ofa. Tondũ ũngĩhĩtia ũrie kũrĩa wĩigua ũrĩa broti cirauma rĩ nĩ ũkũmenya biũ biũ cia ici ciĩna ofa. Ũguo haha rĩ mũndũ ũragũra broti kũrĩa rĩ ngwĩciria no ahote kũgũra igĩrĩ gũkũ. Ĩtiguo? Yeah, it is true. Mũndũ no ahote kũgũra igĩrĩ haha almost. Ĩtiguo? So bei ĩyo nĩ njega mũno. Na uga nĩ including title. Inclusive. Title inclusive. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ arongerera hau. Aca. Nĩ ũgũre ũrĩhe okorwo nĩ warĩkia cash ũtũhe document ciao. Nĩguo. Nĩ KRA pin certificate, mbica na gĩbandĩ. Nĩguo. Ũtũhe mĩeri ĩno. Ĩrĩ. Title ingĩre rĩtwa-inĩ rĩaku. Ũkorwo wĩna title. Broti ĩ barabara-inĩ ĩno nĩ thiĩte barabara. Ũguo mũgũnda ũyũ ũhutĩtie bara. Ĩtiguo? Na nĩ ndagĩka 5 kuma harĩa Juja. Nĩguo. Na barabara ĩno ya gĩtũrĩkanio rĩ tuge nĩ ndagĩka 2 kana 3. Haha nĩ ihenya ihenya. Ĩtiguo? Nĩguo. Ĩni. Hakuhĩ na Thika Road by the way. Yes. Tondũ Thika Road rĩu ĩ harĩa. Kĩa gĩa 50 by 100 na nĩ kĩihũru wega. In a gated community. Rũgiri nĩ rĩtirwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakĩaragia. Uga rĩu Kamori nĩ ũrakĩnjĩra nĩ ngĩte ndiĩ. No ndakĩrora ngona bado. Rũgiri nĩruo rũrũ. Na rĩu ngwĩciria kĩrĩa gĩtigarĩte actually rĩu no mwena ũrĩa. Yes. Na gate. Ĩtiguo? Gate njega we njega mũno mũno mũno. Rĩu ĩtĩke gated community wega biũ. Na gũkũ rĩu gũkĩambie kũhandwo mĩtĩ wega. Gwĩkĩrwo thitima wega. Kũndũ kũu gũthakare wega. Just 2.5 million. Yes. Milioni 2,500 cash. Na nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na installment. Installment ũguo nĩ 2.8. Yes. Wĩigĩrĩre milioni ĩmwe. Milioni ĩmwe. Mwambĩrĩrie thabarĩ ĩyo. Twambie thabarĩ, tũtwarane kahora kahora. Nĩguo. Nginya ũrĩkie. Nginya ũrĩkie. Yes. Mahe namba ya thimũ Kamori. Na site gũkũ ndiũĩ mũkaga rĩ. Gũkũ site Saimo by the way, site no o mũthenya. O mũthenya. Ĩtiguo? O mũthenya ũngĩenda gũka kuona broti nĩ every day no ũke. Namba ya thimũ nĩ ũkũmahe Kamori na mũndũ ũngĩenda gũka wabici ũkĩmere wabici kũrĩa ĩrĩ matigagĩcirie twendagĩria broti na gũkũ barabara-inĩ. Rĩu mwĩroreri witũ ofici citũ cikoragwo kũrĩa Thika. Nĩguo. Handũ hetagwo Gatitũ. He mũkawa mũnene hau wĩtagwo Cravers Inn Hotel. Nĩguo. Wĩ hau he Shell petrol station twĩ building ĩtagwo Emco Plaza. Tũkoragwo ngoroba ya gatatũ namba 302. Na nĩ tũra encourage andũ nĩ wega gũceraga ofici magoka magatũkora. And actually project o ta iria ingĩ citũ. Ũka ofici ũke wonio plan ĩno tũrendia nayo na wĩtie gakopĩ ga title ga kea kau ũrenda kũgũra. Nĩguo. Wow. Thank you mũno Kamori. Then namba itũ ya thimũ 0715 0715 99 99 99 99 09 09. Ĩni. Ĩni wahũra ĩyo waranĩrie na Mr. Kamori. Rĩu gũkũ mũndũ arahũra thimũ tũgashare the plan ya kwendia na tũgakũhe location ya site. Ona andũ aingĩ nĩ kwĩrehe marerehe. Wow. Koguo site gũkũ no o mũthenya o mũthenya o mũthenya. O mũthenya o mũthenya. Ĩni. Asante sana. Karibu. Thank you nĩ ũndũ wa information ĩyo. Na director rĩu ndona ta twarĩkia nĩngwenda ũkĩarĩria andũ aya ciugo cia mũico nĩgetha rĩu tũkĩrĩkĩrĩria hau tweterere rĩu arĩa magũkĩambĩrĩria kũgũra. Yes. Rĩu Saimo rĩ, no kwĩra andũ aya aitũ marathimwo. Amen. Na ma invest. Ĩĩ nĩguo. Ma invest. Tondũ he mũndũ aigire an American investor. Aigire gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ wa thĩ ĩno gĩtateaga o tiga tĩri. Ũcio nĩ American investor? Ĩĩ. Nĩwe waigĩte ũguo. Ndiraririkana rĩtwa rĩake nĩ ngũgwethera. Okay. Ĩĩ. Koguo rĩ, andũ maigĩrĩre kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Na gũkũ Saimo ĩ, ti kũrĩa twĩraga atĩ nĩ kũigithia, atĩ ũgaka thutha ũcio. Nĩ hau hau. Atĩ atĩ nĩ speculation. Nĩguo. Nĩ mũndũ oke ambĩrĩirie kĩ? Mwako wake. Nĩguo. Koguo tũkamera me karibu mũno. Na nĩ twakwĩrire Saimo tũgĩkwĩra. Mũndũ wĩna kũu ũrenda kũgũra kanyũmba. Tũkamwĩra. Haha ũngĩũka woe kĩea. Tũgũ facilitate wagĩe kanyũmba. Gĩgũkorwo ke more cheaper. Nĩguo. Gũkĩra kũgũra. Na secondary, ndiakiuga kũgũra nĩ kũru, tondũ no tũrĩgĩaka cia kũgũra. Na secondary, ĩkorwo ĩ-customizĩtwo ũrĩa ũngĩenda. Ĩĩ nĩguo. Rĩu ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩ challenge nene mũno ya kũgũra nyũmba yako. Rĩngĩ ũgũraga, no idea ya nyũmba ĩyo plan ĩrĩa yakĩtwo rĩ, tiyo plan yaku ĩrĩa ũngĩenda. Ĩĩ nĩguo. Wĩna kĩrĩa ũngĩenda. Koguo tũkamwĩra, ona ũcio Saimo wĩ hau ũngĩenda kũgũra kanyũmba. Nĩoke. Nĩguo. Aigĩrĩre kĩa haha. Aigĩrĩra rĩ, ithuĩ nĩ tũkũmũ facilitate. Nĩguo. Ahote gwaka nyũmba, kĩndũ kĩega, kĩndũ tũkũmũ supervisor Saimo, nginya kĩrĩke, na kĩndũ arĩiguaga atĩ nĩ etĩĩra. Nĩguo. Nĩ tũkwĩrĩte maita maingĩ Saimo, ona tũgĩethaga mbia ithuĩ. Nĩguo. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũtongoragia nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũrĩcemanagia nawe tũgakenanĩra ũguo. Ĩĩ nĩguo. Ũgakĩnjĩra We nĩwe director. Nĩ watũteithirie mũno mũno, tiga nĩwe ndingĩrĩ mũciĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩ gĩkeno kĩnene ta kĩu. Tondũ ti kuga tũramwĩkĩra ũguo tũhũ, no tũrona kĩndũ. Na ithuĩ rĩ, tũtireke ngoro yake ĩkene. Very true. Koguo Saimo rĩ, tũkenete mũno, tũkamera marathimwo, tuonete ũthiĩ tũthianĩtie wega, na tũkahoya Ngai atĩ ona gũthiĩ na mbere, nĩ gũthiĩ atũtongoretie, atũgitĩire, tũhote kũrĩkia project ĩno wega. Na every time tuoka gũkũ Saimo, tũkaigua tũkenete. Nĩguo. No tũgũgĩtiga handũ hamwe haitũ haha. Atĩ rĩrĩa twahurũka ũguo no tũrĩũkaga gũkũ tũkahurũka, tũgakenanĩra. Nĩguo. Ĩni. Wow. Yes. Thank you mũno mũno. Director nĩ ciugo icio wauga. Kwanza hau wauga atĩ no wende mwacemania na customer. Kwerwo atĩa director? Ti mwacemania. Waigua wagwetwo director. Ũkaingĩra ngari-inĩ hua. Ũtindage na security gũkũ. By the way, ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno mũno. Na no wega ona niĩ nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa ũguo. Atĩ rĩrĩa mũndũ ahũrĩra akanjĩra Simon reke ngwĩre ndagũrire broti gwa tayari kũgerera platform ĩno, na ũkaigua andũ ũrĩa makenete na magĩcokia ngatho. Nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ũguo tũmwĩre mwĩ karibu sana, mwĩtĩkĩre kũigithia gũkũ na tayari, na to gũkũ tũkĩrĩ na broti. For more information nĩ ũkũhũra namba ĩyo ya thimũ, ũngĩenda broti kana mũgũnda, hũra namba ĩyo 0715 99 99 09. Nĩ mũkwaranĩria na Kamori, na nĩ agũkwĩra maũndũ mothe marĩa marabatarania. Kamori nĩ ũrĩguo ta hena kaũndũ ũngiuga? Ĩhĩ, niĩ Simon kũhingĩra hau, na ndĩmere mathiĩ na mbere na gũ-subscribe. Okay. Na mũndũ ona video ta ĩno, agashare, agashare, agashare. Yes. So thank you mũno. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na ihinda rĩega, nĩ tũmwendete mũno. Asante.